Ngai mwene hinya wothe nĩ twakũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwĩtire thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ gĩa St. Andrews na ndwĩtaga andũ aku ona ndũmacokanagĩrĩria tũhũ. Nĩ twahoya tũgĩikara thĩ kũigua kiugo gĩaku, waranĩrie na ũmwe witũ. Reke kiugo gĩaku kĩgĩe hinya, reke kiugo gĩaku Ngai gĩtũcenjie ũrĩa tuonaga maũndũ na gĩtũrute ũndũ mwerũ. Twahoya Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ ngĩaria kiugo gĩkĩ Jehova. Ndahoya kũnyiha na nĩgetha we wambarare. Ohania rũrĩmĩ rwakwa na rwaku nĩgetha we warĩrie andũ aya aku. Ona niĩ ndĩrathimirwo hamwe nao, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Rekei tũikare thĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ mwega na nĩ aneneheire ngoro yakwa mũno. Ngaigua kũmũgoca na kũmũkumia nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ndugĩte naguo. Njĩtagwo Winnie nĩ ũndũ wa arĩa rĩngĩ tũtarĩ twakorwo tũkĩaranĩria hakuhĩ, Wangari wa Kinuthia, na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ndĩrakena mũno nĩ kũheo opportunity ĩno kana kanya gaka ngorwo ngĩaria kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩciria mwaka ũyũ rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ kũhunjia, nĩ tondũ nĩ tũkoragwo na ũtungata wa ciana iria tũraharĩrĩirie na iria igĩrĩrwo moko na tũmabundithagia kahinda-inĩ gaka rĩrĩa mũrathiĩ na mbere na service ya Gĩkũyũ. Koguo nĩkĩo mũtatuonaga kaingĩ, no nĩ njũĩ atĩ nĩ mũkoretwo mũrĩ ega tondũ ithe mũtikĩrĩ oho na no mũroka gũtungatĩra Ngai wanyu. Koguo ngakena ndamuona na ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa mũtungatĩri kũhe kanya gaka njũke ngayane na inyuĩ kiugo kĩa Ngai. Na twĩna theme njerũ, nĩ tũrarĩkirie theme ya gwĩka wega, na ndĩna ma mĩtũrĩre itũ nĩ cenjetio nĩ theme icio. Toro ũguo tugaga atĩrĩrĩ atĩ weruta ũndũ ũrutithie wĩra, ndũkahane ta kanitha ũmwe watetaga mũno nĩ ũndũ wa mũtungatĩri wao. Na ndanaheana karũgano gaka, marehagĩrwo atungatĩri akũrũ, tita witũ nĩ kijana witũ arĩ ona hinya, makareherwo arĩa mararitaya na nĩ matetaga mũno na makĩrana nĩ megũthiĩ kwĩ mũbicobu maige onao no mende gũcamĩrwo nĩ ũhoro wa mũtungatĩri mwĩthĩ wĩna mayũ ũrahota kũhunjia gathigina akaina ũguo mũgaciinaga mũndũ yani ũrarũga, magĩtwara kwĩ mũthikabu na makĩhoya mũtungatĩri na makĩheo mũtungatĩri o ta ũrĩa metĩtie mwĩthĩ ũkĩrĩ na ũhoro mwega ũramahunjĩria wega. No mũthenya wa mbere akĩrĩ mwerũ no nginyagia angĩakĩheire andũ ake ũhoro onao makĩmũmenye, agĩkĩmahe ũhoro. Mathi vestry akĩgaya wĩra ũrĩa agaire, akiuga nĩ niĩ ngũhunjia na kwĩna gĩathĩ, akĩheana mathomo akĩgaya wĩra wake na agĩthiĩ akĩhunjia wega mũno, akĩmahe ũhoro mwega wa Ngai, akĩheana ithomo. Toguo njũkire ndaheana ithomo na ũrĩa wagĩthomire ithomo agĩthoma wega na akĩhunjia kĩhunjio kĩarĩ kĩnene mũno, na andũ acio Ngai makĩigua nĩma we were missing something. Ũyũ rĩu nĩwe tũrendaga, mũtungatĩri ti ũngĩ nĩ ta ũyũ. Na magĩthiĩ makĩranaga atĩ twĩna mũtungatĩri mwerũ, na ũrĩa hunjia niĩ ndirĩ ndaigua kĩhunjio ta kĩu, kiuma kĩega mũno. Wiki ĩgĩthira magĩũka Sunday, moka Sunday athuri a kanitha na rĩrinda magĩcamania vestry, akĩmera o ũrĩa amerite Sunday wengĩ, akĩheana ithomo akiuga ona ũmũthĩ tondũ ndĩ o mwerũ no niĩ ngũhunjia. Na ihinda rĩa kũhunjia rĩoka akĩhunjia, ahunjia rĩ makĩigua ta maigua ũndũ ũcio ta marĩ mawĩigua rĩngĩ. Ndiuga nĩ ũrĩ wahunjĩrio ũkaigua agahe handũ ndĩ ndaigua ũhoro ũcio, no matia conclude mũno. Magĩthiĩ makiuga ona ũmũthĩ ima mwega no watũrathima. Magĩũka Sunday wengĩ, mũtungatĩri akĩheana ũhoro o ta ũrĩa
akiuga no muthi no nie ndirahunjia akiheana ithomo o riria heanite Sunday kuma riria okire akiriheana ringi no ria heanire Sunday ya keri na ya gatatu akiriheana o ithomo riu na rugama pulpit-ini toria ndugamite akihunjia exactly o uria hunjitie Sunday igiri thiru. Riu githomo giathira riu makianjia gutwika concerned makiona ai makianjia kurania people na church warden nini ndiraigua uru kana mutungatiri uyu turareheirwo ena murimu uria witagwo dementia ndararirikana uria atwirite no guo aratwira people tondu ni wa kuhoreria akimera atiriri rekei tumuhe Sunday ingi imwe ahunjia uguo riu tumukore tumurie niki kirathi na mbere igiuka Sunday ya kana magicamania akiheana ithomo riria kihunjio gioka akihunjio uria example no iria illustration no iria riu makirana haha nitwathira ona kafathuri ria kuru uyu ona haha ti hega ona mutwe ndari naki na mwega makimukora mamukora akimera asa no kainywe muraigwa uru this is the day the Lord has made na nie ndihunjitie kihunjio kiria ndirahunjagia giki ni kieru tondu muthenya uyu ni mweru riu mauma hau makibanga thabari ya gucoka kwi muthikafu makamwire mundu uria uratureheire ri ucio ona ni muguruki ucio hatiri undu aratutwara wega ndaratutwara uria tungira expectire tondu ni mwithi atutware magithii kwi muthikafu magithii church warden secretary na people na muthuri ungi umwe wa kanitha makihe mubisofu uhoro ucio na mubisofu akigwa kieha muno amuragie ngania ndiramuhe uhoro wa diocese no amuragie ngania ngimui murenda kuga ni athukire mutwe murenda kuga ndaramenya uria areka kuma uma kuria ndamurutire mubisofu agitwika very concerned akiuria church warden kihunjio kiuri aramwira atia church warden akiuga ndingihota gutariria wega no tondu people witu migwe ni muini uria secretary witu ni oi gutariria wega reke secretary ataririe secretary akiuga ni muonaga ni ona ngaji ngagira service githomo githiathiite ni ndigwite wega uria akoretwo agitwira people akiurio ithomo rigwa muraiga arathomo Sunday ri riraima ibuku ririko people akiuga ai ni ona ngoragwo ngitara andu ithomo ndingikwira ndiukana ni John kana ni Aroma ndiui wega ni hariku muthuri wa kanitha nake akiurio kihunjio kiu murahunjirio muraiga acokerete maita matano ri ta njira uri onyitite kuma riria ambirie gucokera othe ana hatiri ungiahotire gutariria ati gucokeretwo kihunjio kiriku na nikho nyuma uhoro wa theme rimwe no muge turoka tukerwo o uria muhunjia uria igire noguo uyu aroka agatwira noguo uyu ungi guka atwire mweri mugima ni muratuboa mutugatiri twetherei kaundu kangi no ni turenda uhoro wa Ngai unenehe muno na tunyite muno na ugie na impact thiini wa miturire itu tukuigwa tukaiguaga no horo ucio ugatwika wa gucenjia miturire itu na ni hohoro uyu wothe wa theme waimire tondu kiria kirahunjio muthi guku nikio kirahunjio cathedral nikio kirahunjio Kanyarire nikio kirahunjio Gongu
diocese nima tugakoragwo kindu kimwe twi mutu umwe tondu turi we are one, we are the Anglican Church. Na kanitha witu ni uri order, na order ni njega. Kuria gutari order ni kwagaga njira, no riria andu me mutu umwe undu ucio ni utwikaga mwega no gatwika wa kirathimo. Koguo theme ya mweri uyu na theme itu ni asururirio people, ni tukwenda tucokerio nigetha tuthomage tugafuata. Theme ya mweri wa October iraiga kugia na meri thiini wa guthathaiya na kwi devote muno ona gukunguira Ngai. Tugie na meri thiini wa guthathaiya, to be rooted in worship, adoration and celebration. Adoration niki tito guthathaiya, koguo ni guthathaiya na gukunguira. Tugie meri thiini wa maundu macio, na nigetha theme area itu ya mwaka, that we be rooted in divine settlement. Ati tugie na meri thiini wa ungai na nigetha tuone kihuruko. Ririda nidirora niguo guo tugie na meri thiini wa ungai nigetha tugie na kihuruko. Ati mwaka uyu githira maundu mau mothe tukoretwo tugithoma mothe maratwerekeria hau ungai ni witu nigetha muico tugie na kihuruko. Neo ya mweri uyu turaheirwo Psalms 95, na nitweka wega tondu ndamwira uhoro wa andu acio macokagirwo magacokererwo toinirwo niyo toina titio thaburi toina ya 95 na noyo ya thomo ithomo. Ni mwana uti uguo kwi mundu ona utanaigua, kwi mundu waigua ona cie tofauti muno. Rekei tukoragwo twi alert tutagucunga thiini wa nyumba ya Ngai ati ni yekirwo hinya niyo twaina ithaburi na twacoka twathomerwo wega ni mugacia. Thaburi ya 95 yaragia uhoro wa kugoca Ngai na kumuinira na kumwenda, na ati waigua uhoro ucio wa Ngai ndukomie ngoro umihingure na nigetha wamukire muhonokia. Na nigwenda kuhe theme kihunjio kia umuthi. Ndirakira uguo tondu ni ya githungu na ndetha Kikuyu kiu thiini wa mutwe wakwa gitiroka. Extravagant worship kana gukiririria thiini wa guthathaiya witu. Gukiririria ni njui ni tuthathaiyagia na ni njui ni tukaga na tukaina, no guthathaiya ni makiria ya rwimbo. Guthathaiya ni uria ngoro yaku ihana. Guthathaiya ni uria ngoro yaku ikoragwo na ngatho, ni uria utwaranaga na Mwathani. Guthathaiya to rwimbo to guka Benson agatuinithia ndagika 10, ni uria wikaraga lifestyle iria wikaraga day in day out, uria wikaraga we wira-ini, uria ureraga ciana, uria urutaga biacara. Worship kana guthathaiya ni lifestyle. Na nikio dahe theme iyo itu ya muthenya wa umuthi ati tukiriririe thiini wa guthathaiya gwitu, yani twikirire muno, twikire kio gikiru thiini wa guthathaiya gwitu. Na niguo Mary uria wari sister ya Martha na Lazaro ekire thiini wa ithomo riria twathoma ria keri thiini wa Johana 12 twathoma kuma kamuhari ka mbere nginyaga 11. Akiririirie wendo ria onanirie he Jesu, akiruta maguta mari manungi wega, agiitiriria Jesu maguru make, akimamoya, agicoka akimagiria na njuiri yake. Ucio ni wendo mukiru tondu tungithoma chapter ya ibere ya hau ni haria Jesu ariukirie Lazaro. Narikia kuriukia Lazaro,
riu haha turathoma chapter 12 mepate-ini mokire kurianira makenerere uhoro wa kuriuka kwa Lazaro. Koguo Mary nionete uria Jesu ekite to uguo, tondu muru wa nyina akuite agathikwo na akanunga no uhoro wake ukariganira. Riu aroka haha kumoya Jesu maguru, kumuonia wendo ucio ni tondu niowe tiga ni Jesu urariukirie. Brother yake ndangirariukire no uhoro wake ungiri muthiru no kariganira. Koguo tukiaria uhoro wa gukiririria thiini wa guthathaiya Ngai, ni ati o umwe witu he maundu Ngai atwikire tutangiriganirwo. Tondu ringi ndiraria haha uhoro wa kwenda Ngai na gukenerera Ngai na kumuthathaiya, no he mundu gereire maundu maritu ararigwo. Urauga atia ndikoretwo wira, urauga atia niguo mwiri unyaririre, niki uratuhunjiria na niguo ciana ingire. Kwi mundu uroria hoete mahoya na ndirona Ngai akihingia. Kwi mundu uraigwa akinyite muico no arerwo muthenya wa umuthi ati akiriririe kwenda Ngai, akiriririe kumumatha, ekirira muno kio thiini wa guthathaiya Ngai. Tondu twiragwo thiini wa Mathayo ati riathani riria rinene ni wende Ngai waku na ngoro yaku yothe na hinya waku wothe ona meciria maku. Riu nirio riathani riria rinene. Koguo rimwe ni twiragwo twike maundu ta maya diocese iratwira ati twikirire muno horo wa guthathaiya, no tiguo ngoro citu ihana. Na ndamwira okorwo nduri na undu ucio thiini waku ndungihota guthathaiya Ngai. Okorwo undu ucio nduraima thiini waku biu toria waimire thiini wa Mary ndungihota kumuthathaiya. No ndu wa bata muno thiini wa guthathaiya ni kumenya angikorwo nduwaine na Ngai ndungimuthathaiya. Jesu akira mutumia uria akorire githima-ini akimwira atiriri ati inywe muthathaiyagia kiria mutoi, no kahinda ni karoka andu marithathaiyagia Ngai na manaroho. Koguo undu ucio tangikorwo thiini waku ndungihota guthathaiya Ngai. Koguo ni wega twikirire muno uhoro wa guthathaiya Ngai. Na thiini wa guthathaiya Ngai ni kwenda twicirie uhoro wa muthamaki wetagwo Daudi. Ithuothe ni tumui. Na riria ithanduku ria maathani riatahitwo rigatwarwo bururi ungi, riria Daudi aiguire ati ithanduku riu ni ricokete, aineire Ngai nginya nguo ciake ikigwa guthathaiya ukiririirie. Ni urakiona muthamaki ekirite makuo mau mao, ena gikufia kiu mutwe gia dhahabu, bete ciake, akiina nginya nguo ciothe ikagwa thi, akonwo njaga. Uguo niguo kirikaniro kiugaga ati nguo ciake cionire ciegwire nginya akionwo njaga, nginya akinyururio, akionwo tataramenya uria areka. Na rimwe ni twikoraga handu ta hau, ukoneka tutamenyaga uria ureka. Riria uroka kanitha, riria andu marakuona ngwataniro, riria andu marona uria maundu maku matarathi wega, no we no urathi na mbere na gukiririria kugoca Ngai. We nduratiga gutungata Ngai. Ugoci tocio niguo turaririkanio muthenya wa umuthi. Na ningwenda twirute na maundu matatu. Wa mbere, thiini wa guthathaiya gwitu no nginya usarende. Thito njuge gutherenda. Utherendere Ngai muturire waku. Wineane kwi Ngai utetigeirie onaki. Tondu Ngai ucio wakumbire ena bata muno na ngoro yaku, ena bata muno nawe. We wikare muturire
uria uramukenia. Na Jesu akira arutwo ake atiriri, ati uria ukwenda kumufuata no nginya ekane we mwene na afuate Ngai. Koguo ni wega tugekanaga. Nijui wina mubango wa muturire waku uria wendaga wikare. From here to here. Ndere ciana ndarikia kurera njikio. No thiini wa guthathaiya Ngai na kumwenda muno ri, ndungikorwo na mubango waku na Ngai atwiraga niwe wina mubango witu. Thiini wa Jeremia atwiraga ati niwe wina mubango wa rucio rwitu, rucio rwega rwa gutuhe kirigiriro. Koguo korwo Ngai akwendagira maundu mega, ni wega onokorwo wina mibango yaku iria wendaga guikara na uria wendaga gwika, we commit kwe Ngai. Umwire ati we ni weneana. Nituinaga rwimbo ruu tukauga kweneana, weneana fiu mohonokia, gweneana fiu. Weneane na ngoro emwe, tondu we wi wa Ngai. Nioi maundu maria uragerera. Surrender to God. Weneane wi wothe. Neana ciana icio tondu ni Ngai wakuheire. Neana biashara iyo tondu ni Ngai ukuhete. Riria Jesu ari hakuhi kwambithio, agithi kuhoya Gethsemane, akihoya akiuga atiriri, ti wendi wakwa no wendi waku Ngai wikike. Ndukariganirwo ati Jesu ari Ngai, koguo ni angiaregire, no tondu ni athikiire ithe akimwira ti wendi wake no wa Ngai ithe wikike. Onari na hinya wa kuga sa ndikugerera kiundu giki, agitikira kunyarirwo, agitikira gukua gikuo gia giconoko, akihurwo akiambo muti iguru ni tondu wa nie nawe. Akiuga wili ya Ngai kana wendi wa Ngai wikike, no ti wendi wake. Rekei tugakinyaga hau ati nima niturendera maundu maya, maundu maingi, no tugakinyaga handu hakuga ti wendi wakwa no waku wikike. Angikorwo nduyu Ngai ndugukugocithia, Mwathani ni ndaurekereria moko-ini maku. Angikorwo nie kuiga biashara eno kana gwika undu uyu ndugukurehera ugoci, Mwathani ni nderekereria wike na ni uria ukwenda. Undu ungi wa keri, no nginya tuthathayagie sacrificially na kwirutira. Wirutire. Turi na maundu maingi tureka ona ta kanitha marabatara kwirutira kunene. Nituthomaga thiini wa Luka 21, mutumia mari raini-ini magithie kurehe iheo ciao kana mihothi yao. We eragwo ari na tuthumuni twiri twiku atia tunini kana tutururu, two small coins. Na hari andu angi makaga kuhotha na makuite mbeca nyingi na indo nyingi ikionwo. No Jesu akiuga atiriri, uyu niwe wahotha kiria kinene, ni tondu ahothire kiria giothe ari nakio, erutire na ngoro yake yothe. Garurukira ucio ungi umwire atiriri, ti kiria kingi wi nakio, no ni kiria ukwirutira na ngoro yaku. Angi maraigwa 5,000 makauga, he, siume kuna riua riri, no citingitwo 5 hatari na imwe, ithe itiguo. Koguo kiria wi nakio wirutire thiini wa wira uyu wa Ngai. Twathomithirio
kahinda karaihu nĩ mũtungatĩri ũretagwo Manji. Nĩ mwaririkana agĩtwĩra ũndũ wa goro na ũndũ ndanyitire mũno, atĩ indo ciothe ndĩnacio nĩ cia Ngai. Koguo aikaranga Ngai witũ rĩ, nĩ atwĩraga ne, na tũtikahanage twana. Kana ũngĩkane thwiti kana mũthugwiti ũcoke ũmwĩre he, ndakũneaga, acokagia guoko na thutha ageka ũguo. No tondũ we nĩ ũtaũkĩtwo atĩ we wĩ o mũramati wa indo cia Ngai, gũtirĩ kĩndũ wĩ nakĩo, na nĩ tũina rwĩmbo rũu tũtaheirwo. Indo ciothe nĩ Ngai ũtũhete na indo ciothe nĩ ciake. Rĩu nĩ aragĩgwĩtia 5,000, nĩ ũkũmũhe? Nĩ ũkũneana kana ũgwĩka ciande ũguo? Aretia 5 na atwĩraga atĩrĩrĩ, agwĩtagia kĩrĩa wĩnakĩo, ndangĩgwĩtia kĩrĩa atakũhete. Koguo we wĩ nacio ũngĩhota gũtũgũrĩra mũtharaba ũcio, don't hold back, ndũkanyitie, nĩ cia Ngai. He mwanake wokĩte harĩa gatagatĩ ka wiki, arĩtwo mũno rũcinĩ, erage Wamso atĩrĩrĩ, nataka kuenda kwa ile club. Arorota kanitha ũyũ, we arora ũguo tũgemetie kanitha rĩ na makara mau ĩ, arona kĩrabu. Eraga wa Mũthoni, ndĩrenda gũthiĩ kĩrabu kĩrĩa. Mũthoni amũragi kĩrĩkũ? Tondũ na nja ndĩhana kanitha, ĩhana maofici kana nyũmba cia gũikara. Koguo nĩkĩo tũretia mĩtharaba, na ti kamũtharaba kanini, nĩ mũtharaba mũnene wĩna gĩtawa kĩnene, nĩguo andũ matika mistake kanitha itũ maigage nĩkĩ? Nĩ kĩrabu. Rĩu ũciendaga gũka kũiyũrĩrĩria karĩa kũnyuĩte oke, arute roko. Rekei twĩtũme thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai, tondũ nĩ atũhete. Ũira wa ma nĩ atĩ Ngai nĩ atũhete na ndũngiuga ndakũhete. Koguo we wĩ nacio cia ũtungata, wĩheane, ũheane iheo ciaku. Kwĩ mũndũ wĩtagwo Monroe aigaga ũtongoria mũnene nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa wĩ kaburi-inĩ, tondũ iroto nyingĩ andũ makuaga nacio, iheo nyingĩ andũ makuaga nacio matarĩ marutithia wĩra. Kwĩ mũini ũngĩarutire records nyingĩ no agacitwara kaburi, ndarerutĩra, ndararutithia iheo ciake wĩra. To ũhoro wa mbeca, ona iheo icio hetwo nĩ Ngai, rutĩra Ngai wĩra. We ũhetwo gĩa kũrutana, rutana. Ũkaga rĩmwe ũkambata kũu Sunday school, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgiria atĩ ige wĩ mũkũrũ ndũgũthomithia ciana. Ambataga kũu ũgoka ũgathomithia. Nĩ tũkoragwo gũkũ na service ya high school mũthenya wa Tuesday. Ũngĩũka ũnjĩre no nyende kũmarĩria, ndingĩkũgiria, ona mũtungatĩri ndangĩkũgiria, tondũ nĩ tũhetwo iheo itigaine. Na kwĩ mũndũ ũkũheaga advice ũkaigua mũndũ ũcio ena ũgĩ kuma kwĩ Ngai. We ũhetwo ũgĩ wa gũtarana, ũkawarĩrie ciana. Nĩ tũthiaga Ndenderos primary, nĩ tũthiaga Mwea. Ciana icio nĩ irabatara kwarĩrio mũno. Rekei twĩrutĩre andũ a Ngai. Tigaga kuuga nĩ Winnie na Cohen na mũtungatĩri, ũcio nĩ wĩra wao. Onawe wĩna kĩheo, ndũgaikarĩre kĩheo gĩaku, kĩrutithie wĩra, nĩgetha tũkĩgemia thũmbĩ citũ, ũgemie yaku na nĩ ũgakena ũkĩmĩinia. Ithe itiguo. Ũndũ wa gatatũ na nĩ wa mũico nĩ kwĩ devote. Devotion. Devotion nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, wendo. Wonanie wendo mũkĩru na wĩ commit mũno thĩinĩ wa gũthathaiya Ngai. Na ndaiga gũthathaiya ti rwĩmbo, nĩ ũrĩa tũikaraga, a lifestyle of worship, ũrĩa tũikaraga o mũthenya o mũthenya. Ũhoro wa kũhoya mũno, ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai, ũhoro wa kũnyitanagĩra na andũ arĩa angĩ.
Rĩngĩ ũkoragwo mũciĩ, ona rĩngĩ hatirĩ handũ ũthiaga, no ndũthiaga ngwatanĩro. Ndwendaga kũmenya ĩ kwao. Kana hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩheaga mĩhang'o. Watinda toro, thaa 8, thaa 9 rĩrĩa marathiĩ, we ũgetua wĩ busy. Rekei twĩkĩrĩre mũno ũhoro wa gũkirĩrĩria thĩinĩ wa gũthathaiya gwitũ. Tũthome kiugo. Ndiũĩ nĩ rĩrĩa mũico wahumbũririe Bible ũgĩthoma ndagĩka ta 20 undistracted, yani ũtegwĩciria ũndũ ũngĩ. Reke ũcio korwo nĩ ũndũ wĩkaga o mũthenya. Tondũ rĩrĩa wacamania na maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ũtarĩ na kiugo thĩinĩ waku, nĩ ũkũhoteka. Na tugaga tũhoyaga kiugo kĩa Ngai. So akorwo ndũrĩ na kiugo, ona mahoya marĩkoragwo marĩa makũhoera irio, kana marĩa tugaga makũhoria mwaki. Ũhoyaga rĩrĩa kweha, no ndũrĩ routine ĩyo, ndũrĩ kaũndũ kau wĩkĩrĩire atĩ o mũthenya no nginya ngĩe na ngwatanĩro na Ngai. Tũtihoyaga tondũ Ngai ndoĩ. Endaga kũgĩa na ngwatanĩro na ithuĩ. Endaga gũtũmenyithia ũrĩa arenda gwĩka. Wĩkoraga nduma-inĩ tondũ ndũgĩaga na kahinda kau ga kũhoya na kũũria Ngai, haha ngwĩka atĩa? Mwathani intervene ũhoro-inĩ ũyũ. Na nĩ ũrĩmuonaga tondũ nake nĩ endaga mũno kwĩgocithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Koguo thĩinĩ wa mweri ũyũ tũgĩthoma kana tũkĩruta ũhoro wa gũthathaiya ona gũkenerera mawĩko ma Ngai. Tua na ngoro yaku atĩ nĩ ũkũmwĩneanĩra, nĩ ũkwĩneana biũ. Ũtue na ngoro yaku gwĩcommit kũmũthathaiya na manaroho. Gwĩcommit kũruta wĩra wa Ngai ũtekũrora riũa. Ũrute wĩra wa Ngai tondũ marĩhi makĩrĩho. Erire arutwo ake atĩ marĩhi nĩ muoyo maita 100. Atĩ nĩ tũrĩamũkagĩra maita 100 makĩrĩa we ũmũheaga. Koguo ndũgakũnje moko maku thĩinĩ wa ũtungata. Ndũgakũnje moko maku thĩinĩ wa kwĩheana ona society-inĩ. Wĩrutĩre na Ngai nĩ arĩgwĩkaga wega na agakũrathima. Matunda no ũrĩonaga. Ta ũrĩa Mary erutĩire akĩneana agĩita cuba ĩyo yarĩ ya goro mũno. Tũthomaga handũ hangĩ ũhoro wa mũndũ ũrĩa wandĩkire andũ wĩra. Amwe akĩmandĩka rũcinĩ, angĩ magĩũka thaa cia ranji, na ũcio ũngĩ wokire hwaĩ-inĩ. Atĩ othe marĩhirwo kĩ? Marĩhirwo ũndũ ũmwe. Na Biblia yugaga ĩmĩtaga dinaries, kana ũrĩa tũngiuga ciringi, marĩhirwo ĩmwe. Koguo nĩ ũratara maguta maya marĩ 300. Nĩkĩo Judas aroria atĩrĩrĩ, mũitanga make. Rĩmwe nĩ ũrĩonagwo tarĩ gũitanga. Rĩmwe nĩ ũrĩonagwo nĩ ciana ciaku kawohirwo hakiri nĩ kanitha. Mbeca icio ciothe watwara kanitha. Rĩmwe nĩ ũrĩonagwo ta werutĩire mũno tarĩ gũitanga. No gũkũ kwa Ngai gũtirĩ gũitanga. Gũkũ kĩrĩa ũhandaga nĩkĩo ũgethaga. Wahanda maũndũ mega, ũma nĩ atĩ no ũrĩgethaga. Na Ngai ndahenanagia, ũrĩa iga nĩguo ekaga. Koguo tũmwĩhoke, tũmweterere na tũmwĩrĩgĩrĩre thĩinĩ wa gũthathaiya gwitũ. Tũgĩthathaiya na tũgĩkũra mũno mweri ũyũ ũhoro-inĩ wa gũthathaiya. Reke Ngai atwĩke wega, atũteithie tũkũrakũre maũndũ-inĩ ma roho. Tondũ rĩrĩa ndĩraria ũhoro wa gũthathaiya, harĩ o mũndũ ũtaranyita. Ndauga ti rwĩmbo. Andũ moĩ gũthathaiya nĩ rĩrĩa twaina twathigina. Rĩu ningĩ tuoka kahora rwĩmbo rwa mahoya. Twaria tũtekwanĩrĩra, andũ meciragia gũthathaiya nĩ kũu. No ndaiga nĩ ũrĩa wĩikaraga o mũthenya. Worship is a lifestyle. Ũrĩa ũreraga ciana. Ũrĩa wĩikaranagia na mũthuri waku. Ũrĩa wĩikaranagia na mother-in-law. Reke ũndũ wothe ũreka wonanagia atĩ we nĩ wendete Ngai na ngoro yaku yothe.
we nĩ wendete Ngai na meciria maku, hinya waku wothe wonanagia atĩ nĩ wendete Ngai. Tukirĩrĩrie thĩinĩ wa gũthathaiya. It wasn't normal. Ũndũ ũcio wa gũitĩrĩria Jesu maguta ũcoke ũmũgirie na njuĩrĩ yaku ndwarĩ ũndũ oro ũguo, na matukũ-inĩ mau mũtumia ndetikĩrĩtio kũrekia njuĩrĩ, koguo arathiĩ against culture yao nĩgetha eke ũrĩa arona wagĩrĩire Jesu ũyũ ũrariũkirie Lazaro. Angĩ mokaga kwĩrorera Lazaro ũcio ũrariũkire, ti aingĩ mokaga kũgĩa na ngwatanĩro na Jesu. Ona haha ti aingĩ mokaga gũthathaiya, angĩ mokaga kũhara ndeto cia kwaria wiki ng'ima, angĩ mokaga nĩgetha mone kana no tũrathiĩ na mbere kana nĩ twakwamire. Ona rĩu ũngĩrora kanitha ndĩihũraga ũrĩa ĩihũraga, nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gũkũ tũrerwo twĩrutĩre. Aingĩ nĩ macokire na thutha, na aingĩ magĩtiga gũkaga kanitha tondũ marona tarĩ wĩra wa tũhũ tũraruta. No ndũgatigithĩrie, ndũgathikĩrĩrie ũrĩa andũ maraiga, wĩrutĩre wĩra wa Ngai na kĩo, wĩtũme thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai, na no ũrĩonaga maciaro. O ta ũrĩa Ngai agakinyĩria ciana mawaganu ma maithe, noguo akamakinyĩria kĩrathimo atĩ kĩrĩa ũtekuona wĩ muoyo-inĩ ũyũ ciana ciaku nĩ cikona, ciana ciao nĩ ikona. Handĩra ciana ciaku matunda mega, handĩra ciana ciao matunda mega, matũre marĩagĩra. Wiki thiru nini twarĩ gũthika baba wa mũtungatĩri wa Gatuĩkĩra, na one of the sons akiheana tribute, akiuga Ngai nĩ amũhotithĩtie gũcera matũra matigaine, agathiĩ Naikuru, agathiĩ Meru, agathiĩ Kĩrĩnyaga, na kũndũ kũu guothe athiaga ndarĩaga mũndũ kwa mũndũ egũikara, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ baba wao, wĩra wa kũhunjia na ũmiceni mĩnene baba wao ekaga thĩinĩ wa matũra mau. Koguo aigaga arĩagĩra rĩtwa rĩa ithe wao. Niĩ nawe rĩ, ciana citũ no cirĩre rĩtwa ritũ? Ciana ciaku no ithiĩ handũ ciuge ndĩ mwana wa ng'ania irĩre rĩtwa rĩu? Rekei tũhande matunda mega, rekei twĩitũrũre thĩinĩ wa gũthathaiya na kwenda Ngai, na no tũrĩonaga matunda, no tũrĩonaga umithio thĩinĩ wa ũtungata ũcio tũrĩrutagĩra Ngai witũ. Ngai atũteithie na twĩke wega, twĩtũme, twĩitũrũre, tũrute magũrũ ngũnia, tũrĩkie kanitha ũyũ, tũkenage rĩu tũgĩka mohiki, tũkenagĩre kanitha ũrĩkũ ũyũ, tũtegwĩciria ũhoro wa mwako, tondũ ta rĩu mũtungatĩri onagĩrĩirwo gũkorwo erũtha, no ndĩna ma ndangĩthiĩ rũtha tondũ hakiri ciake ciothe ciĩkũ si mwako, arenda ũrĩke, ndangĩenda gũconoka akĩra mũbicobu kanja ndĩti ĩyo, na kanitha ũngĩhingũrwo mũbicobu ndangĩcoka gũkũ rĩngĩ. Augaga wahutio na nyundo mwandĩke marũa nĩgetha agoka rĩngĩ ningĩ consecrate rĩngĩ tondũ nĩ mwathũkia. Koguo nĩ tũhingũre rĩmwe rĩiganu, twĩtũme thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wĩ mbere itũ, na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Kanitha ũyũ no nginya wĩkĩrwo maũndũ manene, ũbatithĩrie andũ aingĩ arĩa morĩire njohi-inĩ, tondũ rĩu acio morĩte tũngĩmeta haha twanji kũmetia mbia tũtikamona Sunday, no mangĩũka kũenjoy rwĩmbo, ithe matirĩũkaga. No tondũ ithuĩ nĩ tũĩ thogora wa ũtungata, rekei tũthogore ũtungata ũyũ, na Ngai nĩ egũtwĩka wega na nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa mũno Mwathani nĩ ũndũ nĩ waranĩria na ithuĩ,
uhoro wa gukwenda gugutungatira guguthathaiya twirutĩire. Mwathani ndahoya kiugo gĩkĩ gĩthiĩ na mbere gĩkĩnenehaga ona gĩtwaragĩria, tondũ ũcio nĩguo wendi waku. Oya andũ aya Mwathani na ũtũteithie ũmwe witũ thĩinĩ wa gũthoma kiugo, thĩinĩ wa mahoya, ona thĩinĩ wa kũnyitanagĩra na andũ arĩa angĩ. Kũrĩa tũgondereire Mwathani ũrotũteithia, kũrĩa tũtahĩtwo Mwathani ũtũiguĩre tha. Tũteithie kwĩiguithania nawe na gũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa ĩigaine na ũrĩa we wendaga. Reke tuonanagie gũthathaiya gwitũ thĩinĩ wa mawĩra maitũ. Reke tuonanagie gũthathaiya gwitũ thĩinĩ wa family citũ. Reke ũndũ wothe tũrĩkaga wonanagie atĩ nĩ